ndirenda gwithukiria ritwa riu kuma umuthi nini ndirethukiria na ndirathukia ritwa riakwa mumake kuma umuthi ritwa riri uria ndirarithukia riu ndirakurehera maundu utari waigua we riu nini ndirarithukia rekinya haria ndirenda turendaga rikinye ona by the way mbere ndiramwitaga na mutirokaga murokaga andu anini haha riu tha ici ndiri muranya na ndaingira mugoka ta mwititwo na nyungu na gutiri kindu mwagira na ona inge mwira mutio tinda muyuka no muroka ngacoka ngamuhingira comment na muri ha mutirenda guthie tondu ni murenda kuigua uria ndirauga thiku ici ndwikite muthamaki yes mbere ndiramwitaga muroka goguo ta mutarenda nigetha muigue kiugo kia Ngai mutirendaga riu tha ici hingite nginya comment na muiyurite haha na mutirenda guthie niki mureka haha simu withdraw simwende kwenteni no mutingithie muikarite haha nigetha muthikiririe uria ndirauga na ngahinga comment nigetha mutikarumane rurumanai arumereri tondu muratumwo mutumitwo ni nyakanga mweretwo muke mwaigua ngiaria mukaubuthuka marima riu ni muima maruma ta njege ni muima marima oguo ta njege muke muthikiririe nyoka muthikiririe mutungatiri Pastor Kim riu ni kiaroiga nie Ngai akinjita we na ndioi wari kwe Ngai akinduta kuria ndutire we na ndioi wari ku ningirete rugendo-ini ruraihu muno ningirete rugano-ini ruraya ngigakinya haha nginyite Ngai ahotanire ikuo magerio mathina mirimo riu niki uranjira o riri mwathani anjita utungata-ini ri ndaruta tumiaka tutandatu mugwanja tunana 10 ri riu ndareta tumiaka 10 ri wanja kundehera tundu twa miaka 20 ati riu nigetha kuma miaka eno hunjitie miaka eno 8 ri etuike ya tuhu ndingituika ya tuhu nasa egituika ya tuhu niki nindu kunjokia thutha ni undu wa mehia makiambiriria gutakiri kindu ndiraruci riu TikTok ino ri guku murumanaga guku TikTok ino ri niki mutuheaga ni muri mwandeithia ni muri mwahothera muri mwahe gia kuria muri mwanjika oro nate ithe to kunyona munyonaga tu nie ngiaria ngika maundu makwa what am I losing? I am losing nothing, absolutely nothing, but I must proclaim the good tidings of God. I must proclaim the year of the Lord. I must tell people ya kwamba kila mtu asimame kwa reni yake. Stand kwa reni yako. Niki kira tomato ikianerere wato nduri muhonoku ri niki uraturia niki uraturia ocio ri ocio ratinda kigamba guku takiri arite aratinda kigamba guku ta mbweri kigweta gwetaga ritwa riakwa na ithe no amuria ritwa riakwa ndigeta na itheru ine tora kwetigeta gwetagwo na itheru uguo bogothari abatie kuhoya rutha kigweta ritwa riakwa na korwa njirwa okiradi haha tuonane man to man oi na no nginya turionana na toga kuonana haha toga kuonanira haha uguo maitho kwa maitho tugucemania in the spiritual realm. I am coming tuhurana na mboto cia riera-ini nginya tuofa kamu maroho mau magoma pana taja jina yangu mimi uranitaja niwe wajiarire ni uyu kuria ndoimire we no we no ruo ruriku nie ngereire gigakinya ha nginyite Ngai agigakinya kondwa muthinjiri mutungatiri ni muramenya nie ngerete maundu mahana atia we mugerete maundu mahana atia no ndikuria Wanjiru ringi Ngai aranjirire ira mutumia uyu ni akumuteithia Ngai ni aguteithia mutumia ucio Doris no nginya ariteithio ni Ngai na ndinamenyire kuria bara yake yumite eno aratinda agitwethera maundu twekire ne twekire ndogeturage call police
no kigate what atene ne ko justify mana justify leke gwire ni nduguka ko he maundu ma miaka 20 tene ndekaga arafu riu njiki atia ndire miaka 20 ri miaka 15 ekire. Are you mad?